Aikari a itura ria Kangai mwena wa Mwea Kirinyaga marauga ati uici wa mahiũ ukoretwo ukimagithia thayo, na marauga ati uici maita maingi uhanikaga utuku riria ekinaĩ matuanga ciugo ciao na magethara na utonga wao. Aici aya mokaga utuku na maita maingi aici aya mambagiriria mathaa macio ma thaa 8 nipo mokaga kuoya mahiũ maitu tondu mathaa macio ma thaa 8 na turaiywo makaiyera guku makiyera kura tutirahota kumanyita tondu maraiya no tuku. Rimwe ekinaĩ aya mari na ucamba ati ni marahota guthinja kiria maiya na magacoka gwithara na nyama ndinangie makuite na nduthi. Imwe rathinjirwo gwakwa mugunda-ini, cingi rathinjirwo hakwa o hau njirani, mburi 5 iratinangu ciongo na tukithiborithi tukibora riboti mburi ciongo igitwira mburi ici ni ithikwo na no twegikire. Mburi irathinjwa igathii na nyama ingoni-ini cigekirwo ngoni-ini na turigwo iratwarwo ya ngurubani. Thina uyu wambiriirie mwaka muhetũku na ukoretwo ukihiriria uria uraunirwo ritho, aikari a itura riri makiuria honge cia ugitiri cianyuke na mitaratara ya kugacirithia ugitiri niguo mehere gitangiko-ini giki. Riu kira tungiboya thirikari ni ugitiri ugacire mwena Kangai ni twona ugitiri uthi tondu riu tungiro twoe watho ithuĩ no tubote kuikarĩria indo no tutirenda kwaceria mikononi. Twagĩrĩirwo nĩ kwehererio andũ acio tuikare na thayo nĩgetha tuhote kũrĩithia mahiũ maitũ na gũikara twagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangai mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.